nĩ ndamũgeithia inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ mũthenya mũnene na mwega wa ihinda rĩa magegania mũno rĩrĩ twĩnarĩo rĩa Christmas thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngoro yakwa nĩ ĩragoca Mwathani, naguo roho wakwa nĩ ũrakenera Ngai mũhonokia wakwa, nĩ gũkorwo nĩ aririkanĩte kwĩnyihia kwa ndungata yake. Kuma rĩu njiarwa ciothe irĩnjĩtaga mũrathime. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani, o we ũtũtũmĩire mũrũ waku wa mũmwe atũrehera kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ kĩa ngwatanĩro itũ nawe, na agatũruta nduma-inĩ ya wĩhia na ya gĩkuũ. Rathima mahinda marĩa twĩnamo kiugo-inĩ gĩaku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Isaya 9 na ngũthoma mũhari wa mbere kinya wa 7. No rĩrĩ, andũ a bũrũri ũyũ arĩa makoretwo marĩ na mĩnyamaro matigacoka kũgĩa na kĩeha. Mbere ĩyo nĩ anyararithirie mabũrũri ma Zebulun na bũrũri wa Naftali. No mahinda maya ma thutha-inĩ nĩ agatĩithia bũrũri ũrĩa ũgereire iria-inĩ ũikũrũkanĩtie na rũĩ rwa Jordan, nĩkuo gwĩtagwo Galili kwa ndũrĩrĩ. Andũ arĩa matũũraga ndima-inĩ nĩ monete ũtheri mũnene, nao arĩa matũũraga bũrũri ũrĩ nduma ta ya gĩkuũ-rĩ, nĩ marĩirwo nĩ ũtheri. Wee nĩ ũingĩhĩtie rũrĩrĩ rũu na ũkongerera gĩkeno kĩaruo. Andũ aruo makenaga marĩ mbere yaku, o ta ũrĩa andũ makenagĩra magetha, magakena o ta ũrĩa andũ makenaga makĩgayana indo cia ndaho. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa kwarĩ mũthenya ũrĩa wa Midiani mahotirwo, ũguo noguo unangĩte icoki rĩrĩa rĩmaritũhagĩra, na ũkoinanga mũtĩ wa kũmohania ciande, na rũthanju rwa arĩa mamahinyagĩrĩria. Iratũ ciothe cia njamba cia ita iria ihũthagĩrwo mbara-inĩ na nguo itoboketio thakame-rĩ, itigacoka igatuĩka cia gũcinwo ta irĩ ngũ cia mwaki. Nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kaana tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani ũgakorwo ciande-inĩ ciako, nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Mũrungu mwene hinya, Ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. Naguo ũhoro wa gũtherema kwa ũthamaki wake na thayũ gũtirĩ hĩndĩ igathira. Agathamakagĩra ũthamaki wake aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi, aũhande, aũtirĩrĩre na ciira wa kĩhoto na ũthingu kuma rĩu nginya tene na tene. Kĩo kĩa Jehova mwene hinya wothe nĩkĩo gĩgatũma maũndũ macio mekĩke. Thoma rĩa kerĩ rĩ kuma Mathayo 1, ngũthoma mũhari wa 20 kinya 23. No thutha wa gwĩciria ũndũ ũcio, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ akĩmwĩra atĩrĩ, Juthufu mũrũ wa Daudi, ndũkae gwĩtigĩra kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku, tondũ nda ĩyo arĩ nayo nĩ ya Roho Mũtheru. Nĩ agaciara kahĩĩ, nawe nĩ ũgagatua Jesũ, tondũ nĩwe ũkahonokia andũ kuma mehia-inĩ mao. Na rĩrĩ, maũndũ macio mothe mekĩkĩte nĩguo ũrĩa Mwathani arĩtie na kanua ka mũnabii ũhinge, rĩrĩa oigire atĩrĩ, mũirĩtu gathirange nĩ akagĩa nda, na nĩ agaciara kahĩĩ,
nao nĩ magagatwo Imanueli, ũguo nĩ ũgĩtaũrwo nĩ kuga Ngai hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mũbango mũnene wa Ngai wa gũkũũra mũndũ. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na kahe kĩĩrĩgĩrĩro, na ngoro yakwa nĩ ihokete igongona rĩrĩa rĩrutĩtwo nĩ Kristo nĩ ũndũ wakwa, gũka mũhuro wa riũa, kũnguĩra mũtharaba-inĩ na kũriũka gwake, nĩgetha nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka na wa kũgĩa handũ ũthamaki-inĩ ũrĩa wa gũtũũra tene na tene. Mahinda marĩa tũrĩ nĩ ma Christmas, no nyende tuone mũbango mũnene wa Ngai ũrĩa anjĩrĩirie nĩ ũndũ wa kũhonokia mũndũ. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma thĩinĩ wa Isaiah 9, ciarĩtie ũhoro wa matũũra marĩ kũrĩa mwena-inĩ wa mĩhaka-inĩ, kũrerwo ũhoro wa Zebulun na bũrũri wa Naftali. Na tũkerwo no rĩrĩ andũ a bũrũri ũyũ arĩa makoretwo marĩ na mĩnyamaro matigacoka kũgĩa na kĩeha. Mbere ĩyo nĩ amanyarithirie bũrũri-inĩ wa Zebulun na Naftali na Zebulun na Naftali. No mahinda maya ma thutha-inĩ nĩ agatĩithia bũrũri ũrĩa ũgereire iria-inĩ, ũikũrũkanĩtie na rũũĩ rwa Jordan, nĩkuo gwĩtagwo Galili kwa ndũrĩrĩ. Kũndũ gũkũ nĩ mĩhaka-inĩ na andũ nĩ matonyanaga mũno, na andũ a kũndũ gũkũ na arĩa marĩ Ayahudi mationekaga marĩ Aisiraeli arĩa akinyanĩru mũno. Nĩ kũndũ kwahũragwo nĩ thũ, gũgatharĩkĩrwo, ona mahinda maingĩ nĩ mekũhanda na makaga kũgetha. Na wakorwo kũndũ gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene, ta ũrĩa rĩmwe tũgĩaga na mathĩna ta maya thĩinĩ wa area iria ikuhĩrĩirie mĩhaka ĩrĩa tũkoragwo tũgĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. O to bũrũri ũmwe, rĩrĩa kwĩna kwaga kũgacĩra gwa thayũ, andũ arĩa me mĩhaka-inĩ nĩ makoragwo mena ũritũ, na nĩ tũĩ maũndũ maya nĩ tũmonete makĩria mahinda marĩa area imwe citũ cianakorwo igĩtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ. Gũgakorwo thĩinĩ wa area icio gũtirĩ mwarimũ ũrenda gũkorwo kuo, gũtirĩ ndagĩtarĩ ũrenda gũkorwo kuo, gũtirĩ mũndũ mũruti wĩra ũngĩenda kũrutĩra kũndũ gũkũ. Na gũgakorwo ciana itigũthoma, kwĩna maũndũ mategũthiĩ na mbere, gũgakĩra ihoru na nduma na kĩeha. Na nĩguo area ici na matũũra maya ma Zebulun na Naftali, kũu kũretwo Galili kwa ndũrĩrĩ, kũu kwarĩ kũndũ gũtarĩ na ũtheri. Na nĩkuo kũu kũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo etanĩtio nakuo nĩ ũndũ nĩ ahunjagia ndwere-inĩ cia iria rĩrĩ. Na ũndũ ũrĩa mũnene ũgwetanĩtio na ũhoro wa gũthera na kũgarũrũka kwa mabũrũri, kwa matũũra maya, nĩ thutha wa gũciarwo gwa kana, na kana gaka ũthamaki ũkagĩa ciande-inĩ ciako. Rĩu tũgakĩrwo andũ arĩa matũũraga nduma-inĩ nĩ monete ũtheri mũnene, nao arĩa matũũraga bũrũri ũrĩ nduma ta ya gĩkuũ nĩ marĩirwo nĩ ũtheri. Na akaingĩhia gĩkeno gĩkahana ta kĩa rĩrĩa andũ magethete, kana rĩrĩa andũ mekũgayana indo iria matahĩte. Ũndũ ũcio tũkĩerwo nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana. Gĩtũmi gĩa kware ũtheri na kũgĩa gĩkeno nĩ ũndũ wa kana gaka gaciarĩtwo, kana ga kahĩĩ, na gakarehe ũtheri, gakarehe wathani ũngĩ.
wa gũkũra ndũrĩrĩ ici ũkombo-inĩ. Na maũndũ maya nĩmo matũkinyĩrĩire ithuĩ. Ngai aharũrũkĩte kuma igũrũ na njĩra ya mũrũ wake. Toguo ciugo cikuga hinya, kĩo kĩa Jehova mwene hinya wothe nĩkĩo gĩgatũma maũndũ macio mekĩke. Ti wĩra wa mũndũ, no nĩ wĩra wa guoko kwa Jehova, na nĩo gatũma maũndũ maya mekĩke. Gũciarwo kwa Kristo oke mũhuro ũyũ wa riũa ta mwana kana ta mũndũ nĩ mũbango mũnene wa Ngai wa ũkũũri, wagĩire meciria-inĩ ma ũtatũ mũtheru, ũkahinga kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe, ũkarũmĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru, na ũgakinyanĩrio nĩ Ithe. Ũhoro wa mũndũ gũkũũrwo kũrĩ mĩnyororo ya wĩhia, nduma-inĩ ya gĩkuũ, ũhoro wa kũhinyĩrĩrio, kwagĩrwo kĩene, maũndũ macio mothe maninagwo kana maninĩtwo hinya nĩ ũndũ wa gũũka kwa mũrũ wa Ngai arĩ gũkũ agaciarwo ta mũndũ. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩothe kĩarĩtie ũhoro wa rũgano rwa ũkũũri kana rwa ũhonokio wa mũndũ. Ngai nĩanyamarũrire na agĩkũũra kĩruta ciana cia Isiraeli kuma ũkombo-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ wa Misiri. Ngai nĩahonokagia na Ngai nĩakũũraga, na nĩtũkũmuona wĩra ũcio akĩũruta thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩothe. Ahonokirie rũrĩrĩ rwa Isiraeli na nĩamarũmĩrĩire kũmakũũra na kũmahonokia kuma moko-inĩ ma thũ ciao. Na to acio tu rũrĩrĩ, nĩakũũrire na nĩakũũra mĩtũrĩre ya andũ, o mũndũ binafsi. Nĩahonokirie Joseph moko-inĩ ma nyina na akĩmũkũũra na akĩmũhonokia. Nĩahonokirie Daudi mũndũ mũnini, nĩamũhonoketie moko-inĩ ma nduba na mĩrũthi, ona akĩmũhonokia moko-inĩ ma Goliathũ. Nĩahonokanĩtie o andũ akamacerera akamakũũra. Nĩacereire na agĩkũũra na akĩruta korokoro-inĩ Paulo na Sila na andũ aingĩ othe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro arĩa Ngai ahonoketie na njĩra ciake cia magegania. Thĩinĩ wa njĩra nyingĩ mũno cia magegania iria Ngai ahonokagia nayo, kũrĩ ĩmwe ya mwanya mũno, nayo nĩ ĩrĩa atũmire mũrũ wake wa mũmwe oke aciarwo atuĩke mũndũ, na akĩgerera njĩra ya mũndũ gũciarwo ta mwana, nĩgetha okĩte wĩra-inĩ wa Ithe wa gũkũũra mũndũ, wa kũmũtunyana moko-inĩ ma wĩhia na maũndũ marĩa mothe matũrigicagĩria. Rĩrĩa tũgũkenerera Christmas, nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkenerera twĩna ũũgĩ na twĩna ũma wa atĩ gũciarwo kwa Jesũ nĩ gwa kũhingia na gũkinyanĩria mũbango wa gũkũhonokia na kũhonokia, mũbango wa kũngũũra na gũgũkũũra, nĩgetha tũrutwo ũhoro-inĩ wa wĩhia na ũkombo wothe wa mũhuro wa riũa, waganu na mawĩhia mothe marĩa matũmaga ngoro ya mũndũ ĩikare ĩrĩ ũkombo-inĩ. No kwĩna maheni ma thĩ marĩa matũmaga andũ makenerere ihinda rĩrĩ, na ũnyui mũingĩ, kũrĩa
ikeno cia maũndũ marĩa matarĩ mo, kũgereria kwĩhonereria na hũni cia mĩthemba yothe, atĩ nĩ gũkenerera tũrakenerera Christmas. Ũma wa Christmas nĩ Ngai agĩtũkinyĩra kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe, agĩũka gũkũ thĩ, kwĩna nduma ya waganu na wĩhia, ũhinyanĩrĩria, maũndũ mothe ma wũiru na maũndũ marĩa mothe matuaga mĩtũrĩre ya andũ ngombo. Macio nĩmo matũmĩte Jesũ aciarwo ta mũndũ, nĩgetha tũkũre na tũtue kĩrĩa Ngai endaga tũtuĩke kuma kĩambĩrĩria. Kĩrĩkanĩro gĩothe nĩ mũbango mũkinyanĩru wa Ngai wa gũtigĩrĩra niĩ nawe nĩ twacokerera Ngai na nĩ twatuĩka kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka maitho-inĩ ma Ngai. Rĩrĩa ũmoyo wa kũharũrũka kwa Jesũ Kristo aciarwo ta mũndũ, ũmoyo ũngĩtonya ngoro-inĩ ya mũndũ na meciria-inĩ na mũtũrĩre wa mũndũ, ũtũbangũraga ũgatũbanga rĩngĩ, meciria maitũ magatuĩka mwerũ, muonere wa maũndũ ũgatuĩka mwerũ, nĩ ũndũ ũma wa Ngai akĩharũrũkia mũriũ nĩgetha akũhonokie na ahonokie, ũgakorwo ũma ũcio nĩ watũkũra moko-inĩ ma thĩ na nĩ watũruta ũkombo-inĩ wa wĩhia na waganu wa mĩthemba yothe, watũhe wĩyathi. Nĩ ũndũ Christmas nĩ Ngai agĩkinyĩra mũndũ kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe. No tuge kana nĩ gaciare, no tũ celebrate na njĩra nyingĩ mũno na tũrĩrwo nĩ ũmoyo atĩ Ngai nĩ akinyĩrĩte na nĩwe akinyĩrĩtie. Nĩwe akinyĩrĩte na nĩ akinyĩrĩte. Na no tũkenerere tũkiuga atĩ ithuĩ nĩ tũnyitanĩire na Ngai ũcio tũmĩte mũriũ, nĩgetha niĩ nduĩke kĩrĩa endaga nduĩke. Niĩ nĩ ngwenda kũnyitana na meciria ma Ngai macio matũmĩte aharũrũkie mũrũ wake wa mũmwe. Nĩ ngwenda ũma wa ũrĩa Ngai abangĩire niĩ ta mũndũ, ngoro-inĩ yakwa, mũtũrĩre wakwa, nĩ ngwenda kũgunĩka na mũbango ũyũ mwega wa Ngai wa gũikũrũkia mũriũ. Gĩkeno gĩothe gĩtarĩ na ũma wa mũbango ũyũ mwega wa Ngai ti kĩama na ti gĩkinyanĩru. Maũndũ marĩa mothe mangĩtwo nĩ magũ celebrate Christmas na mage ũmoyo, na ũmoyo ũkorwo ndũrĩ ngoro-inĩ citũ na tũtiracũrania ũhoro waguo, nĩ tũranĩtwo na Christmas. No ũndũ ũrĩa tũra celebrate tiguo, tondũ ũndũ ũrĩa wa gũkenererwo nĩ wa Ngai agĩtũkinyĩra andũ atorie. Ta mabũrũri ma maihũire nduma, ĩyo nĩyo nduma ĩrĩa ĩkoragwo thĩ ĩtarĩ na Ngai. Aharũrũkĩtie mũriũ atuĩke ũtheri, arehe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai ekire ũguo, nĩ areka ũguo mũthĩ, na mũbango wa Ngai ũkinyanagĩra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ as an individual. Mũndũ kaimana, mũndũ as an individual nĩ agunĩkaga. Nĩguo ũguni ũrĩa wa bata mũno rĩrĩa ngoro ĩmwe yakuũkĩrwo nĩ ũma wa ũhonokio wa Ngai na ũkũũri wake,
ũrĩa onanĩtie thĩinĩ wa gũtũma mũriũ nĩgetha ngoro ĩmwe yakuũkĩrwo ĩgakũrwo na ĩgateithĩka. Ngai okĩte atũnyamarũre kũrĩ kũnyamarania kũrĩa kwĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ngai arehete ũhoro wa cira wa kĩhoto na akeheria ũhinyanĩrĩria nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩikũrũkĩrwo nĩ wega wa Ngai, tũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga ũmwe witũ atuĩke. Mahinda maya ma Christmas tũrerwo atĩ kana gaka gagaciarwo getwo Jesũ, tondũ nĩ gagakũra andũ kuma mehia-inĩ mao. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, Jesũ no atuĩke we rĩrĩa ũkũmwĩtĩkĩria ahingie wĩra ũrĩa watũmirio ke. Nĩ agũre niĩ na agũkũre we, akũnyamarũre we na niĩ anyamarũre. Wĩra wake ũrĩa atũmĩirwo, ũrĩa tũra-celebrate atĩ nĩ okĩte mũhuro wa riũa, okĩte kũhingia wĩra wa Ithe. Na wĩra wa Ithe nĩ ngoro yaku na yakwa ihonokio na ikũrwo wĩhia-inĩ na maũndũ mothe marĩa matũtuaga ngombo, tũgĩe na wĩyathi rĩngĩ. Kwaga kĩĩrĩgĩrĩro, kũhotererio, kwagĩrwo kĩene, maũndũ macio mothe nĩ magithĩtio hinya rĩrĩa twĩhoka Jesũ Kristo. Ithuothe nĩ twĩtĩirwo riri mwerũ ũrĩa umanĩte na gũcokerera Ngai. Tũkahota kuona mũtũrĩre na njĩra njerũ, kwĩmenya rĩngĩ, gwĩkũrana rĩngĩ. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gwĩcũrania kana nĩ tũrekereirie Ngai ahingie wĩra wake ũrĩa erotete kũhingia na ũndũ wa gũtũhe mũriũ. Gũtigatuĩke tũgũkenerera na njĩra iria itarĩ cio, tũrĩe na tũnyue, tũrĩtwo nĩ ũma wa atĩ Ngai aheanire mũriũ nĩgetha niĩ nawe tũhonokio na tũkũrwo kũrĩ maheni ma thĩ, ũhinga, waganu, maũndũ marĩa manyamaragia na magathũkia mũtũrĩre wa mũndũ. Ngai atũrĩte na mũbango ũyũ kuma kĩambĩrĩria kinya kũguũrĩrio. Wĩra wa Ngai nĩ wa kũhonokia na gũkũra, gũcokereria na kũhanda, kũruta ũkombo-inĩ na kũhe wĩyathi. Maũndũ marĩa mekĩkĩte ihinda rĩrĩa rĩthirĩte nĩ marekĩka ũmũthĩ, ona nĩ magekĩka rũciũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũma wa ũhonokio wa Ngai. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata, na mahinda maya ma Christmas tũmahũthĩre na ũndũ wa kũrekereria ũtheri wa ũma wa Ngai warĩre ngoro citũ, ũtũme gĩtũmi kĩu kĩnene kĩa ũhonokio gĩkinyĩre ngoro yothe, kũriũkio kwa maroho maitũ, kwĩmenya rĩngĩ, gwĩkũrana rĩngĩ, kũiyũrwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ na hinya mwerũ, gũthingata ũhoro wa ma, kũũkinyĩra, kwĩheana, kwĩamũrĩra maũndũ marĩa Ngai atwendeire, nĩgetha tũgĩikare mũbango-inĩ wa Ngai torĩa endete ũmwe witũ akorwo. No tũbange mĩbango mĩingĩ no ĩtarĩ na mathĩinĩ wayo. No tũkene mũno gĩkeno gĩtarĩ na mathĩinĩ wakĩo. No tuge Christmas ĩtarĩ Christmas.
yagĩrĩirwo nĩ gwetherwo rĩtwa rĩngĩ, tondũ Christmas ĩrĩa yama nĩ ya mũndũ agĩcokerera Ngai, nĩ ya mũndũ akĩkũrwo kombo-inĩ, nĩ ya mũndũ akĩmenya rĩngĩ, nĩ ya mũndũ akiuma nduma-inĩ ya wĩhia, nĩ ya mũndũ akiuma nduma-inĩ ya gĩkuũ, nĩ ya mũndũ akĩrũgamio rĩngĩ nĩ hinya wa Ngai. Na twagĩrĩirwo nĩ gwĩcũrania kana meno nĩyo ĩgũtũthamakĩra mahinda ta maya twĩ thĩinĩ wamo. Ũngĩthamakĩrwo nĩma ya ũhonokio, ya mũbango wa Ngai wa ũhonokio, nĩ ũkũgunĩka. Maũndũ maingĩ nĩ twĩkaga, nĩ tũrĩaga na tũkanyua, twacoka tũkaigua nĩ tũkwenda kũrenga weight, nĩ twĩkĩte maũndũ ma mothe, no bado tũgekora tiho tũkwendaga. No wĩikare harĩa ũkwendaga na ũndũ wa gũthingata ũma. Ona ũkĩrĩa no kĩnyuaga no gĩkenaga, ũkene atĩ nĩ ũkũranĩte ũma wa mahinda maya twĩ thĩinĩ wamo, na nĩ ũgunĩkĩte nĩmo ta ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgunĩka. Rekei tũhoe. Mwathani tũteithie kũgunĩka nĩ ũma wa atĩ ũtũmĩte Kristo agatuĩka mũndũ, nĩgetha ngoro citũ itikore, no igĩe na muoyo wa gũtũũra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwetha na ũgatũma mũriũ waku aharũrũke atonye ũmũindo-inĩ witũ, nĩgetha tũrute ũhũthũ-inĩ waguo, atũrekererie tũkenerere wĩyathi ũrĩa ũheanagwo nĩ guoko gwaku ũrĩa kwĩ hinya. Tũma ngoro citũ itigetĩkanie na maheni ma thĩ, tũkene tu, tũrĩe tu, tũnyue tu, twĩkenie tũtagũcũrania ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ ũrĩa watũmire ũtũme mũrũguo. Arahũra ma roho maitũ maiyũrwo nĩ riri na kĩĩrĩgĩro kĩerũ. Tũma ngoro citũ igũthingate we ũrutĩte mũrũ waku, na ũreke Christmas matuĩke mahinda ma kwarahũka rĩngĩ ma roho-inĩ maitũ. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũrathimwo nĩ Mwathani.